George Wainaina mwene nyumba ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a yakomborire thibitari ya Kenneth Matiba ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte atĩ thirikari ya Mwangi wa Iria ĩrĩ na thirĩ wa mirioni 8.4. Wainaina akauga atĩ mbeca icio nĩ cia marĩhi ma o mweri kuma mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ arĩ mĩeri 7. Ũngĩaga kwaria rĩ matigũikara ona mwaka ona ĩrĩ ona ĩtatũ macoke maiga matiũĩ ĩtondũ ũngĩgĩka mũndũ atĩa nĩ ũgeretie ũgathiĩ kwa finance werwo nĩ governor ũgĩthiĩ wĩtie finance ũgakĩona haya nĩkuo ngũthiĩ acio matwaraga mũndũ no ũgacokerwo mbeca nĩ irathirire anga nĩ irarĩhire thumu anga irarĩhire anga mĩcara. Wainaina ningĩ akauga arenda gũtunyũkithia thirikari ya kaunti ya Murang'a nyũmba ĩno akĩmĩtetia kumana na gũcerithĩria kũrĩha kũringana na ũiguithanio ũrĩa mekiranĩire kĩrore na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ũiguithanio ũcio warĩ wa mĩaka 5 na mĩeri 3 kuma mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2014. Mwene ũtige kũmũhe stress to hatirĩ handũ hangĩ mũnyitanĩte naho nĩ landlord waku nĩ nyũmba yao ũkomborithĩtie ti bara wenjete ti anga kũiriga ndũ we ndũrĩ na mau mothe we nĩ nyũmba ũkomborithĩtie mũndũ korwo nĩ ndoĩ nĩ tũgũkinya haha ndingĩamĩkombori yakĩrĩ na andũ akĩrĩ andũ ndarutire kũu kwarĩ na nduka kwarĩ na chemist kwarĩ na M-Pesa kwarĩ na andũ angĩ marĩhĩte acio othe nĩ kũmacokeria ndamacokeirie mbeca. Thibitarĩ ĩno ĩrĩ kũrugũrio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ Kenneth Matiba. No thutha wa kũhingũrwo senator wa kaunti ya Murang'a Kĩmbi wa Gĩtũra netetire ikinya rĩa thirikari yo gũkombora nyũmba handũ ha gwaka thibitarĩ ĩngĩ ona kana kũgacĩria thibitarĩ ingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩgetha gũcihotithia kũruta motungata ma kũrigita maitho. Koguo lease ĩyo ĩngĩthira na ĩna itoine nĩ mheshimiwa Kenneth Stanley Jindo Matiba lease ĩyo ĩngĩthira kana mwene mone kũrĩa roni ciake nyũmba ĩyo yenderio mũndũ ũngĩ kana oige ndekũria lease ĩyo twete hau kana tũrũmo nĩ kũrĩa rent atũingate tono no kũhane nĩ kuga atĩrĩ tondũ yandĩkĩtwo wĩra wa tũhũ twamĩambagia hau nyũmba-inĩ ĩyo nĩgetha ĩtuonererie gũthiĩ na mbere tũgwĩka atĩ na nĩyo gũtwĩra kana na mbere tũgũthiĩ na twake thibitarĩ more specialized kana tũgũikara hau no ĩyo rarĩ ya kwambĩrĩria. Marĩhi macio nĩ hamwe na thirĩ wa ciringi mirioni 7.2 marĩhi ma mũthenya marĩa makinyĩte ciringi mirioni 1.2 marĩhi ma wakiri marĩa nĩ ciringi 172 na marĩhi ma kũgũrĩrwo ngengere marĩa nĩ ciringi 193. Ona thimũ ndacokagia na message ciakwa ndacokagia no twacamania nĩ kũgeria kũnjĩra hatirĩ na thĩna. Ona igeria rĩake kwaranĩria na thirikari ya kaunti ya Murang'a Wainaina akauga atĩ rĩtikoretwo na umithio kuona atĩ marũa marĩa andĩkĩire thirikari ĩyo matigana kũrũmbũiyo. Irũa rĩa ica ikuhĩ Wainaina akauga acokeirio nĩ wakiri wa thirikari ya kaunti ĩyo akĩmwĩra atĩ ndarĩ na ũhoti wa kũhũrĩra ngengere thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ngũmatwara igoti-inĩ ona cira wao rĩu no korwo nĩ kuororetio na ndikũigua na ndikwenda kwĩrwo korwo no kũhoteke igoti rĩtue cira maume na marĩhe to nĩguo agreement yugĩte lease agreement maume na marĩhe ingĩigua thayũ mũingĩ mũno njokerio nyũmba yakwa matigaye kũmĩtangatha gwa kameme atĩ nyũmba yao na mwene nĩ kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka. Thibitarĩ ĩyo yahingũrĩtwo nĩ gĩtĩo kũrĩ Kenneth Matiba ta njamba ya kaunti ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũreko nĩ Macharia wa Gacuru.